1979 1983 Denama niguo ngwiraga ngegi kuria nge ndikiathie iguru tuti na mathi iguru matikura na wega na gakunju Ngira imagine gakunju haria uri andiki atwaigire kabanjege emotikore andike igaga kabanjege nene atumire muno twende horo wa uteti na ngwiciria gacera kau niko gatumite hote nginya ukinya ni ngurikana ndikire rwa maundu mana wa mbere twendikia Keina na ni ngurikana nginya ria ndaingirire uteti ndiki ajaragiria kenda kurira akanjuria tainagira ngegi na nginira Uhuru riria watuika kurugama nayo wagicagi gitu thauti yako ekora horo cio andoraga kaigua ta kurira imagine atire ndatirukire kurugama bunge ndari ho kunyinira uraire ngegi na uraire Uhuru na tuma na doria ngegwira karangu mutana tuika aini toria gogo wa thiongo mainaga na andu agicagi-ini kuria kamiritho mageka drama ciao ndiki mainaga na andu itura riri no nyende tondu mutina mariko organize no nyende waruthi mugwaka aukaha eni na wetano andu yothe mainaga biri na ndiki original muke na gikombe eni na maine biri ni kati guoi Yetomito que boko ni gekano dini wa musyo ni gekano Yetomito que boko ni gekano dini wa musyo ni gekano Yetomito que boko ni gekano dini wa musyo ni gekano Yetomito que boko ni gekano dini wa musyo ni gekano Dani Agani mwagaiyo ne mwagaiyo
tunage ukawapapi nojue Maitondo jugere Kama todo jugea Oyeyo tunage ukawapapi nojue Nojue ukawapapi nojue Johnny Sistane wagainyo Sistane wagainyo Ni wagainyo Sistane wagainyo Ni wagainyo Sistane wagainyo Sistane wagainyo Ni wagainyo Sistane wagainyo Ni wagainyo Sikodi ya diki Sikodi ya diki Sikodi ya diki Matawa Sikodi ya diki Sikodi ya diki Matawa Sikodi ya diki Matawa GP01 Tabu sana Kilongo na mwanamkeria Ndeindwe twainire rwimbo rou Wati kimunyonyi kiririda Neni ndani na gakombe Ndanywa gakombe Ona muruthu na gakombe Neni wakocio Na nituturetie rika riri Ona umuthi uyu Neni ndirathurwo ta muikariri giti wa rika riri ria Taiti. Asante sana. Rĩu andũ a gwitũ ngwĩciria no tuge nĩ twathika ndiki nĩguo nĩtũtiena ene ndiki na ene rwĩmbo andũ acio nĩo ndiki aya nĩo andũ a Mũnyonyi na aya nĩ andũ a itũũra mũthuri ũyũ wĩtagwo Aruthi arutaga wĩra kũrĩa ndathomagĩra kũrĩa Itũũra nginya akĩina rwĩmbo rũu koguo reke tũmahũrĩre rũhĩ na njugire njũĩ ndiki na maũndũ mana wa mbere nĩ kũina wa kerĩ nĩ ũhoro wa mũbira-inĩ wa anake anini na gũkũ gwitũ mũtananda ndiki Mũnyonyi twamũĩ ya Gĩthũya kana mũndũ wa GFC na mũĩ ũrĩa ũhoro wa kĩrabu kĩa mũbira gĩa Gĩthũya warĩ ngoro-inĩ ya ndiki mũno. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũteti wa mũico ngwĩciria wa Ruthi nĩ agweta kũrĩa kwa ndiki nĩ endagia ũcũrũ kũrĩa gwake gĩtũgĩte ũcũrũ ũmũthĩ ndarĩ customer mũnene mũno ũcũrũ wa ndiki koguo kaitũhũrĩre andũ arĩa othe manyuaga ũcũrũ tũhũrĩre ndiki rũhĩ ndiki anatũhũria na ũcũrũ na tũkwendia ndagia ũcũrũ onake arĩ mũnyui wa ũcũrũ mũno kaundu kau tũgũkaririkana Kai njuge Ngai ahurũkie ndiki wega hau harĩ na twĩrute na rũgano rwa ndiki kwenda andũ gũtungatĩra andũ kwaga kwĩyenda ũrĩa ndiki ĩrutĩire rĩrĩa Ngĩngi arũgamaga rĩrĩa Uhuru arũgamaga nĩ ũkũririkana nginya ũhiki-inĩ wa Uhuru ndiki nĩ warĩ kũu agĩtũinĩra nĩ mũthuri wa bata mũno na ndĩnama ekũu igũrũ nĩ aratuona haha ndakaigua ena mwĩtĩo. Kwenda kwaria maũndũ